여기 무료로 공부할까요? 과제도 옵니다. 기둠으로 거의 주원으로 두고 있기라 프로페션 하고 있습니다. 너 두고 제만 이야기하는 것 같다고 보고 좋았기냐 무료로 보시기에 노래가 그랬다는 일을 하고 내가 다들 좋았다고 보고 고마워 보시기야 내가 또 아직 해야겠다. Thank you so much. 보고 나는 기라고 이런 부분입니다. 예? Jehova nĩ tuoya thabarĩ ya gũthiĩ kĩnango wahoya ũtũhe tha cia thabarĩ tũthengerie ũndũ kana mũndũ kana roho ũrĩa ũngĩrũgama ũgariĩ na igongona rĩrĩ twahoya tũgwĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthũka wee nawe mũhoreria wa ngoro horeria ngoro citũ no twekĩrĩgĩro kĩa atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ bũrũri tũthiaga andũ othe ndamahoera kĩrathimo na tha cia rũgendo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩ hinya na itheru rĩa Jesu Kristo mwana wa Ngai nĩ twahoya asante sana nĩ ngwenda kuhoya family members mwĩtĩkĩre acio nĩo mekũrigia na andũ aya angĩ twothe tũcoke mwena ũyũ ũkambĩrĩria na atungatĩri aitũ tũkĩonaga mwĩrĩ harĩ kĩndũ kĩngĩkaranga mwaya ngwenda kwĩhoya nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũtungatĩri witũ ngari citigũthiĩ igĩteng'eranagia kĩ barabara ngari ya mbere ĩrĩa gũtongoria ĩgũtongoria ngari ya apostle ĩrĩa ĩna ndadiritoki bisho ngari ya kerĩ gũbuata nĩ ngari ya mwĩrĩ ngari ya gatatũ gũbuata nĩ ngari ĩrĩa ĩrakua mamu witũ na bamĩrĩ ngari icio ingĩ ciciume thu nĩmũrathikĩrĩria ngari icio ingĩ ciciume kĩ na gũtikagĩa ngari ĩgũthiĩ ĩkĩhetũkaga ngari nyingĩ barabara asante sana ndĩrehoywo na gĩtĩo kĩnene ndĩrehoywo na gĩtĩo twambe twĩtĩkĩrie family members nĩgetha nao arĩa mena hinya mamanyitĩrĩre mawatware kĩ ngari-inĩ kokũgera tũthondekerwo njĩra haha nake cegewabiri tondũ wĩ haha kuona nĩharitũhaga mũno ondũ bamĩrĩ yatigwo yoika haha nĩ harĩa ga andũ a gwĩka atĩa akũmanyitĩrĩra ĩtiguo o toguo mũtungatĩri johana wa njĩra ũguo no gũkwenda gwĩka tondũ tũtirĩ na ngarari koguo na gĩtĩo gĩkĩ reke tobe tũhe o ũguo mũtungatĩri johana wa njĩhoya reke tobe tũhe bamĩrĩ ihinda rĩa mbere ĩtiguo na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mekwagĩra tũkorwo na gĩtĩo gĩkĩ cege wabiri tũkũrũgamo haha tũinĩre ngai witũ o kahora wee warĩkio ũguo tũkagerera ĩno tũgathiĩ tumĩrĩte tũgathiĩ ngari-inĩ Yeah.
What is your focus topic?